Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera ihinda iritũ kwa makĩria ma mĩeri 2 thutha wa mwĩrĩ wa mwana wao gũkorwo ũrigĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Engineer kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nyina wa mwana ũyũ MILKA WANGARI aikirio ngono na kĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya RWANYAMBO, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie agĩe mwana ihinda rĩtarĩ ikinyu. Nĩ ndetanire ũtukũ mũgima ngĩkoma kũndũ kwarĩ na mũrĩngĩti mũhehu, ngĩkoma thĩ ngĩthĩnĩka ngĩthiũrũrũka ngĩtana, no kĩrĩa ndatũngagio nĩ irumi ngĩragwo hũre thimũ mũciĩ njuge ndeherwo ndubi. Ndageria kũhũrĩra bamĩrĩ nĩ ndatunyirwo thimũ, nĩ mandunyire thimũ ngĩgeria kũmera mandware thibitarĩ kaba makĩndware na manjokie makĩrega. Ngĩikara ũguo na ngĩtuĩka wa gũte mwana wakwa, magĩtũma ngoro ndĩnginya mũndũ wa kwĩmena mũno. Ona kũrĩ ũguo, mũcirithania igoti-inĩ rĩa Engineer KIARIE WAWERU ũmũthĩ nĩ akinyanĩirie itua na gwathana mwĩrĩ wa mwana ũcio ũrekererio na ũneo bamĩrĩ. Mwana wa Ngari ũrĩa wahurũkire ndanengerirwo mwana atũire mocarĩ ya Engineer Hospital, thigari nacio citirĩ ciakĩrĩha mbirũ. Wangari nake kĩhoto gĩake gĩtirĩ kĩarũgama, na nĩkĩo tũrahotire gũthiĩ igoti-inĩ na tũrafile constitution petition. Oho igoti rĩheanĩte thikũ 14 athitangani matarĩrie gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩrigĩrĩria marũgamĩrĩre ngarama ya mathiko ma mwana ũcio o hamwe na motungata ma nyina, kuona nĩ agũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri rĩrĩa agĩrĩire mwana thero. Makĩngua kũndũ kũraihu mũno na nduthi corrugation, na ngĩtuĩka wa gũte mwana. No njuge kĩhoto gĩakwa, no nyende kĩhoto gĩakwa nĩgetha ruo rũrĩa mangereirie matikanagererie mũndũ ũngĩ, gũtikanakĩe magererie mũtumia ũngĩ tani. My sister rĩu ikaraga ũguo, ti ta mũndũ ũmenyaga ũtukũ na mũthenya. No thĩinĩ kũgerera thĩinĩ wa kũgerera mũthoni twĩna kĩhoto gĩa gũthika mwana, tũkona rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, na no tweterera tũtindĩkane na ũhoro ũcio nginya tuone kĩhoto. Wangari aikirio ngono agĩkuruhanio na gwĩthara na ciringi 18,000 cia mũmwandĩki kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa flyover. Ũngĩheo wĩra wa thigari ũmenye wĩra waku nĩ wa gũteithia mũingĩ, ũmenye wĩra waku nĩ wa kũrũgamia ihoto, na nĩ ũru mũno ana gũkorwo atĩ nĩ ũradetain mũtumia ũrona biũ nĩ mũritũ. Kĩwatho mũtumia mũritũ adetainagwo tofauti mũno na mũndũ ũrũgamĩte ũguo ceni. Cira ũcio ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 13 mweri tũrorete wa 10 igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Engineer, bamĩrĩ ya Wangari ĩkiuga ĩrĩ na mwĩhoko wa kuona kĩhoto. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo wa Mbui wa Njũgũna.